Mwathani agocwo kiugo kia muoyo. Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende, mũrĩega mũrĩ arathime. Niĩ ndĩrĩ mũrathime, nĩ nyendetwo nĩ Kristo wa Ngai na nĩ mwega, nĩ atũrĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro kia muoyo na thayũ. Ndamwĩrire tũrĩciaga kiugo kia muoyo harĩa tũrĩ, ta rĩu nyuma school learn. Koguo nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũcare kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ndamwĩrire nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, o kiugo kĩmwe tu. Ũngĩmenya kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩkũrathimaga kana kĩrĩa gĩkũheaga hinya nĩ gĩgũtũragia na gĩgagũteithia kwenda Ngai. Koguo nĩ wega gũkorwo wĩna kiugo kĩmwe kĩaragia ũhoro wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩrĩgũteithia o handũ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ hatĩka-inĩ, ũrĩ gĩkeno-inĩ kana o hothe. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa mũndũ wetagwo Nicodemus. Nicodemus arĩ mũndũ warĩ a Jews leader na nĩ mũndũ wakĩrĩ mũnene, no mũthenya ũmwe nĩ onire ũrĩa Jesu Kristo areka maũndũ, ageka ciama, na agĩciria no ende kũmenya ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Jesu Kristo, na agĩgĩthiĩ nĩ tondũ akĩrĩ leader, rĩngĩ nĩ akĩmenaga ndakae, rĩngĩ tuge for example tuge angĩkorwo kĩrĩ president nĩ ũgũkĩigua ũru andũ mangĩkĩona na matikĩendete mũndũ ũgwĩtwo Jesu kana mũrata waku, nĩ ũgũkĩigua thoni gũgĩthiĩ ũkĩonagwo mũthenya. So Nicodemus nĩ athire kũrĩ Jesu Kristo ũtukũ na agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, kũringana na kiugo kia Ngai mũnene, nĩ atĩa mũndũ angĩka nĩgetha aciarwo rĩngĩ? Nake Jesu Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũciarwo na maĩ na Roho Mũtheru. Nake mũndũ gwĩtwo Nicodemus ndamenyaga na agĩkĩũria atĩrĩrĩ, ũngĩenda atĩa njiarwo rĩngĩ, ũrenda ndĩ mũgima nyingĩre nda-inĩ ya my mom? Nake Jesu Kristo akĩmwĩra atĩ ti gũciarwo kũu, gũciarwo kũrĩa ndĩraiga nĩ gũciarwo ngoro yaku rĩngĩ, no kũu nĩkuo gũciarwo, kana gwĩtĩkĩra Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku, kũu nĩkuo gũciarwo rĩngĩ, na kũu nĩkuo gũtwarana na Jesu Kristo. Koguo Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, no nginya wĩtĩkĩre ũguo, na Nicodemus nĩ agĩtĩkĩrire gũgĩciarwo rĩngĩ na agĩkĩenda Jesu Kristo na akĩambĩrĩria gwĩtĩkia Jesu Kristo. Gĩtũmi kĩrĩa ndĩroka kũrehe ũhoro ũcio nĩ ndĩraigua ngĩũmĩrĩrio kuga atĩrĩrĩ, no nginya ũciarwo rĩngĩ, kana no nginya wĩtĩkĩre Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ti kuga kũrĩa kanitha ũthiaga kũu nĩkuo ũgũthiĩ kũhonokera. Ndũkuga atĩ ũgũthiĩ kũhonokera Catholic, ndũkuga atĩ ũgũthiĩ kũhonokera PCA, ndũgũthiĩ kuga atĩ ũgũthiĩ kũhonokera kũrĩa nani thiaga, kana nĩ kwa Deliverance, kana nĩ kwa JCC, kana nĩ kũ. Ndũkuga kũu nĩkuo ũgũthiĩ gũthondekera. Kũmenya Jesu Kristo nĩwe tu wĩiki, tiwe na family yaku, tiwe na mũthuri waku kana na ciana ciaku, nĩwe tu wewe wĩtĩkĩre Jesu Kristo individually, na ũmenye Jesu Kristo ta mũhonokia wa ngoro yaku. Kũu nĩkuo kwenda Jesu na kũu nĩkuo gwĩtĩkĩra Jesu. O ũguo wonire Nicodemus athire kwa Jesu Kristo arĩ wiki, ũguo nĩguo wagĩrĩire gũka kũrĩ Ngai witũ wĩ iki, gũka kũmwĩtĩkĩra na kwenda kũmũmenya na kwenda gũtũũra ũmwendete na kũiguaga mawatho make na kũmwendaga. Kũu nĩkuo kwenda Jesu na kũu nĩkuo kwenda Ngai waku. Ti kwenda kanitha, ti kwenda mũhunjia waku, ti kũnyenda, nĩ kwenda Jesu Kristo na gũtwarana nake na kũmenya ũrĩa Jesu Kristo endaga. Mwathani agocwo. Nikodema nĩ agĩthire agĩkiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ndĩrakĩenda. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3:3 Jesu agĩkĩmwĩra atĩa? Jesus replied, I tell you the truth, until you are born again, you cannot see the kingdom of God. So haha tutiroka na ũndini, haha tutiroka na pastor waku, haha turoka we nawe. Were, we wa Catholic rĩ, ũmenyanĩte na Ngai waku atĩa na Jesu waku? Were, we wa PCA rĩ, ũmenyanĩte atĩa na Ngai waku? Were, ũtathiaga kanitha rĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũnogetio nĩ kanitha rĩ, nĩ gũkĩigua ndũrenda gũthiĩ kũu rĩ, we wĩtainwo atĩa na Jesu waku na Ngai waku? Kĩrĩkanĩro nĩ kĩaiga ũtangĩciarwo rĩngĩ na ũtangĩtua matua ma gwĩtĩkĩra Jesu Kristo, kũu ndũrĩ hĩndĩ ũkona ũthamaki wa igũrũ. Na Nicodemus agĩkĩigua ũguo na agĩkĩigua atĩ ũũ nĩwe Ngai ingĩenda. Niĩ ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtige kũrora kanitha, ũtige kũrora mũrata waku, ũtige kũrora family yaku, no ũmahunjĩrie. Angĩkorwo we mũtumia ta niĩ ũkorwo ũkĩenda
onawe family yaku yende Ngai, ukorwo ukienda muthuri waku onake ende Ngai, no uririkane itua riaku wihiki riu nirio wagiriire gutua kwenda Ngai na kwenda gwika maundu maria makenagia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nakio kiugo gikaiga atiriri thiini wa ibuku ria Isaia 36 kamuhari kaigiri nikaiga atia ati, and I'll give you a new heart and I'll put a new spirit in you. Kou nikuo gwitikira Ngai, kou nikuo Ngai aigaga, kou nikuo kuhonokio. Riria wetikira Ngai utuikaga kiumbe kieru na Ngai witu agakuhe a new heart and a new spirit. Spirit iyo ya Ngai niwe guteithagia gukwira aca kuri maundu maria utendete. Spirit iyo ya Ngai niyo kwiraga waithira wa kiugo kia muoyo tugathie kou tondu hena mutino ugwetereire hau mbere. Spirit iyo ya Ngai niyo kwiraga atiriri undu uyu ureka uguo tiguo wagiriire gwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na nikio Ngai araiga atiriri, riria watua matua ma kumwenda kana matua ma kuhonoka, Ngai ni akuheaga spirit yake. Na nikiiga ati I'll put a new spirit in you, and that spirit of God is that the spirit that it is new and it will be in your heart, and that spirit is the one that will help you to know God and to do according to God and to what God has promised you to do. Oguo niguo Ngai endete, naguo Ngai endete tuture tumwendete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo umuthi ndoka gukumumiriria, ndoka kumwira atiriri, kanitha reke tutige kurora makanitha, reke tutige kurora Catholic, reke tutige kurora Independent, reke tutige kurora Protestants, reke tutige kurora maundu macio mangi mothe, reke turore kiugo kiria Ngai witu atwendete, na kana reke turore ngoro yaku, neho ngoro yaku niho Ngai witu endete, neho ngoro yaku niho Ngai witu amiroraga, iyo ngoro yaku niho Ngai witu etereire kuria matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai nakio gikaiga ati o ringi Isaia 40:8 gikaiga atiriri, the grass withers, the flowers fade, but the word of God start forever in the name of Jesus Christ. So maundu macio mothe ni mathiraga, ihiko ni ithiraga tondu ni ikathira riria tugagituika, riria Jesu Kristo agoka gutuhira, ihiko ni igathira, mbeca ciaku iria uturaga nacio ni igathira, maundu maku ni magathira, no kiugo kia Ngai gutire hindi gigatiga kana gutire hindi gigathira. Na Ngai uguo tariu kuria ni ndi thaici ungitua kurora riu nguka hindi ingi nigetha urore muti uyu wi haha, nigetha umenye kiugo kiu kia Ngai uguo kiaiga, the grass withers, the flower fade, but the word of God stand forever. Nguka o haha mundore, nuona haha kiugo giki kibahu giki ki haha thutha-ini wakwa, ni nguka mweri ugiuka na ni ngoka njarie kiugo giki gia ati grass ni ciwithaga na flowers na mahuti ni maitikaga na nyeki ni yumaga, no kiugo kia Ngai gitiumaga. Ngoka ndimurehere nigetha mukona muti uyu uri ohana, ni tondu ni gugakorwo gutari na mahuti, na mahuti ni makagwa thi, na uguo niguo twerwo ati kiugo kia Ngai gitithiraga. Kiugo kia Ngai ni gia gutura muoyo tene na tene, na kiugo kia Ngai ni githeru, kiugo kia Ngai ni kiaragia kwina ruhuho ruingi muno. Koguo ndaiga nikio ndiraiga atiriri, kiugo kia Ngai ni kiaragia, na kiugo kia Ngai ni kiri hinya, na kiugo kia Ngai gutire hindi gigathira. Ni kaba kwenda kiugo giki tutekurora maundu maria maraturigiciria, tutekurora waganu uria wikuo, tutekurora maundu maria mekuo, kuga hindi guthi kanitha ino, kuga ndigucoka guthikiriria muhunjia uyu, kuga ndigucoka gwika uu. Reke uhonokio waku uture thiini wa ngoro yaku na uikare ngoro yaku, ni tondu Nicodemus ni erirwo ati utangitikira Ngai uciarwo na roho gutire hindi ukona iguru, kana gutire hindi ukona the kingdom of God, gutire hindi ukona the kingdom of God. Tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiraiga. Kiugo kia Ngai ni kirima na kiugo kia Ngai ni kiri hinya. Koguo no tukorwo twina maundu maingi twinamo, no tukorwo twina mbeca nyingi, no tukorwo tugiikara maisha mega, no tukorwo twina mithiire miega, no tutare na kiugo kia Ngai kana tutoe Ngai na tutire akinyaniru, tondu ni tukwenda kiugo kia Ngai nigetha gikorwo gigiikara thiini witu na nigetha gitutongoragia muthenya o muthenya. Kiugo kia Ngai ni kiega, na kiugo kia Ngai ni kiritha, na kiugo kia Ngai ni kiaragia ma, na gutire hindi kiri gigakorwo gikiaria maheni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamuhoera wiki yanyu ikorwo njega, wiki ya kirathimo,
wiki Ngai egũgũkĩra na njĩra ya mũthemba. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo mwetereire nĩ maũndũ kadhaa, Ngai arogũkĩra wiki ĩno, ũromũmenya nake roho ũcio wa Ngai akorwo thĩinĩ waku. Ũcio nĩwe ũrĩkuonagia wagĩrĩirwo gwĩka atĩa wĩra-inĩ waku, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa bamĩrĩ-inĩ yaku, wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kĩhiko-inĩ gĩaku, wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩkũ. Nĩ tondũ nĩoiga atĩ spirit ya Ngai nĩ gũikara thĩinĩ waku, na nĩyo ĩrĩkũguidaga, na nĩyo ĩrĩkũroraga, na nĩyo ĩrĩgũtũragia, na nĩyo ĩrĩkwĩraga maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, arotũra akũneneheirie mĩhaka yaku, arotũra agũtwaraga wega, maũndũ maku mega mathiage na mbere, nĩgetha ũgatũra ũmũganaga na ũgatũra ũmwendete. Tũngĩhoya mũtũ subscribe twĩtaga Kiugo Kĩa Muoyo by Waithĩra. Tũkoragwo TikTok, tũkoragwo Facebook, tũkoragwo YouTube-inĩ, ona Instagram. Kũu guothe ũngĩtwenda nĩ ũgũtuona. Drop kaũndũ karĩa ũngĩenda ũhoerwo, nĩgetha ona niĩ ngĩhoya mahoya makwa no ngũririkane hau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũ subscribe twĩre kiugo kĩu nĩ kĩega. Ndirehaga kiugo kĩnene mũno, ndagĩka 15, ndagĩka 10, nĩgetha ona rĩrĩa wĩ hau ũgĩthambia indo no ũigue kiugo gĩkĩ na gĩkũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũrogĩa na mũthenya mwega. Jesũ Kristo aromwenda na amũtũrie. Amen.